Niyo meyendagĩria kahua na nĩ ndĩraigua kwagĩa na Murang'a Coffee Union, Kirinyaga Coffee Union, Kerion Coffee Union na rĩu nĩ irahota kwĩyenderia kahua kũrĩa floor-inĩ. Wakerĩ gwĩtuĩka atĩ nĩ arĩa marendagia kahua rĩu maregulatorwo nĩ Capital Market Authority CMA handũ ha ũrĩa maregulatorwo tene nĩ Food Authority na nĩ yakoragwo ĩna ungumania mũingĩ mũno. Haya rĩu gwĩcoka ningĩ gwĩtuĩka atĩ mũndũ ũmwe ndarĩheagwo licenses cia gwĩka maũndũ ngũrani atĩ kambuni ĩmwe hĩndĩ ĩngĩ yaheagwo license ya kuthie kugira kahua gukua kuma kura factory igathie kaika milling no yo erika marketing igacoka goka ihithite thini wa kambuni ingi igoka kugura ikanwa nyita na no mekaga nginya capping na quality control na maundu macio mothe riu koguo maundu macio ni mo Rigathi Gachagua atigire eheria nigetha haurane na horocio wa cartels na ni tondu woguo ri riu bei ya kahua ni yambiririe kwambata no riu maundu macio ri mari thini wa regulation ingi yambite karegwo yarehetwo 2019 igaikio nja Rigathi akimioya akime-implement tugicoka tugithondeka watho wa coffee bill uria Rigathi atigire wathie kura senate ugicoka ugiuka guku bunge na twarikia naguo twatwara kura senate ni turaigua ningi watho ucio uria wagiririrwo gukorwo riu ugikira maundu maya hinya nigetha makorwo mari thini wa watho ni turambiriria kuigua tumihuhu kuri andu marenda guthaka na watho ucio na ndurenda kumera mangĩucenjia hanini kahua gaka gacoke thi kidogo mamenye megukorwo me handu haigo muno haria Rigathi aratigire kahua no nginyagia gathi na mbere na kuongerera no tigucoka na thutha na tugacoka tukamera hari mbeca Rigathi atigire ekira thini wa budget cia kweheria mathire ma andu a kahua aria mari ma kahua ta mara meheririo ma andu aigwa mao ni mehereirio no ithuĩ maitu tugite ni bilioni 7 no twambite gukiheana bilioni 2 bilioni icio 2 itire ciakinyira murimi wa kahua thini wa Mount Kenya region kuma ria Rigathi ehereire gite kiu koguo ni turenda kwira acio mari kuo tha ici tutigwa makiaria cia kahua ni turenda kumera mbeca icio irekererio mara moja na macoke kuhurana na njohi ya huranite na Rigathi